Nĩ ndĩhĩre tũrĩhĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Zahara. Nĩ megũtwĩra Zahara nĩ ya Zahara Real Estate. Nĩo twĩna gũkũ thĩinĩ wa studio. Twĩna Maina wa Irũngũ, kana no mwĩte Irũngũ wa Maina. Rĩrĩa rĩothe nĩ egũtwĩra marĩtwa marĩa arĩendaga gwĩtwo, na tondũ nĩ mũgeni, nĩ rita rĩake rĩa mbere gũka gũkũ, na nĩ kama kawaida tugaga mũgeni oka gũcera gũkũ nĩ tũmũtugaga wega na tũkamwamũkĩra wega mũno na tũkamũthikĩrĩria nĩkĩ aratwĩra na nĩkĩ arenda gũtũnengera. Agacoka tũkamwĩra atũhe namba yake ya thimũ na atwĩre kũrĩa makoragwo, nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũigithia kana kwĩgĩra na handũ ha kũigithia akĩaranĩrie nao na njĩra ĩyo egũkorwo agĩtũhe. No nĩ ngĩenda ngũrĩrie kĩũria gĩaku gũkũ namba yakwa ya thĩinĩ kana gũkũ thĩinĩ wa studio. Namba yakwa nĩ 22488, nĩyo 22488. Mũgeni ũcio ndakwĩra twĩ nake nĩ rita rĩake rĩa mbere gũkinya gũkũ na ti rĩa mũico gũka, koguo nĩ arĩikaraga agĩũkaga. Koguo nĩ tũkwenda tũmũmenye, atwĩre aimĩte kũ, nĩkĩ mekaga na maũndũ maingĩ mũno mamwĩgiĩ. Nĩ tũmũnyite ũgeni ũrĩa tũnyitaga ageni aitũ arĩa matũcerera gũkũ kwa Inoro rũcinĩ. Mr Maina kana Mr Irungu, good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Karibu sana gũkũ gwitũ. Ndĩ mũkenu nĩ gũkinya station-inĩ ya Inoro TV. Na ha marĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Maina wa Irũngũ. Irũngũ is my surname. No andũ aingĩ makĩnjĩtaga Steve Maina na I appreciate that. Nĩ matũmire rĩhũthe kũrĩgweta. Koguo twĩtage Steve Maina. Steve Maina. Na nyumĩte kambuni ĩtagwo Zahara Real Estate Limited, na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo. Twendagia mĩgũnda na obici citũ, nyambe ndĩmere harĩa tũrĩ. Tũkoragwo handũ hetagwo Kamakis. Kamakis ĩ Eastern Bypass, harĩa Ruiru, junction ya Eastern Bypass na Thika Road. Area nĩyo ĩtagwo Kamakis. Twĩ building ĩtagwo Green Spot Towers. Ah, gũkũ nĩ ndĩkũĩ, nĩ gwa Coro. Green Spot Towers. Yeah. Ah, gũkũ tingĩriga he. Yeah, hau next to Green Spot Gardens. Twĩ seventh floor, office number F7. For, what floor? Seventh floor. Seventh floor. Office number F7. F7. Nĩ mũrĩ namba ya thimũ, by the way? Ĩ, tũrĩ namba ya thimũ. Ah, namba itũ ya thimũ nĩ 0716. 0716, eh? Yes, 66. 66. 44. 44. 55. Double, aya ĩka ĩhũthũ atĩa? Ĩyo nĩ hũthũ mũndũ Tamĩcokere rĩngĩ. angĩriganĩrwo. 0716. 0716 66 44 55. Ke tũmĩnyite rĩngĩ. 0716 66 44 55. Ndakwĩra ũguo tondũ kwĩ mũndũ rĩngĩ akoragwo nĩ hĩndĩ ya gũcaragia karamu oe nĩgetha anyite namba ya thimũ, tondũ namba ya thimũ ĩ bata mũno. Nĩyo ĩteithagia mawasiliano. Kwĩna njĩra nene mũno ũngĩhota gũkinyanĩra na aigithia aku arĩa megũcoka manjĩrĩrie rũgendo rwanyu nao nĩ namba ĩyo ya thimũ. Koguo igua ndakwĩra ndagwĩtia namba ĩyo ya thimũ rĩ, ndũkone tarĩ gũgũbotia. Na ona thaa ici mangĩhũra namba ĩyo, tini ndĩ nayo tondũ ndioparĩtaga kambuni ndĩ ika. Twĩna aruti a wĩra arĩa tũteithanagia nao. Na namba ĩyo mangĩhũra thaa ici, kwĩ mũndũ ũkũmĩnyita na nĩ mekũhota kwaranĩria na mabangane kũringana na kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. How did you come with the name Zahara? Kana Zahara nĩ kuga atĩa? Zahara is an Arabic name and it means shining. Oh, kĩndũ kĩrahenia. Kiugaga kĩndũ kĩrahenia. Maugaga kĩrĩa othe kĩrahenia ti thahabu, no gwitũ nĩ thahabu. Ndagĩrĩ kĩũria rĩtwa Zahara, ndanagua Sahara ngakĩmenya nĩ desert. No rĩu nanyi nĩ Zahara. Itũ nĩ Zahara. Na Zahara ĩramini kĩndũ kĩrahenia wega. Haya, rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Steven Maina wa Irũngũ kana Steve Maina, nĩ ũkoretwo mũkoretwo mũkĩendia mĩgũnda kwa ihinda iraya. Na of course nĩ mũkĩũĩ kũrĩa nĩ ũkĩrĩ na kĩrĩa ũkire nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Kũu guothe mũgũraga mwambaga kũrora kĩ, ona mũtarĩ tũratwĩra nĩkĩ wĩ nakĩo? Kĩndũ kĩa mbere, niĩ ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa Zahara Real Estate, he kĩndũ njugaga: ndingĩgũra kĩndũ kana ndingĩenderia mũndũ kĩndũ niĩ itangĩgũra. Koguo nyambaga kũmenya kĩu ndĩrathiĩ gwĩtĩra mũigithia rĩ, nĩ kĩndũ niĩ ingĩgũra. Koguo no nginya thiĩ nyambe ndore wega, thũrime wega nĩkĩ kĩu ndĩrarehera mũigithia. Na angĩkorwo niĩ nĩ ngũrĩte, ona mũigithia ti no agũre. Koguo wambaga gũkorwo wĩ your first own customer. Yes. Yes. Rĩu wagĩũka na kĩ? Na nderwo ngũgeithio nĩ mũndũ gwĩtwo DJ Mark Ndianjĩra, nĩ mũrata waku mũno. Na ndio nĩ arakwĩrorera harĩa, nĩ arakwĩrorera. Ndĩrageithĩka mũno. Yeah, so ndoka na indo igĩrĩ kana Project. Project igĩrĩ iria ingĩenda twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ kana kĩrĩa tũngĩkorwo tũgĩtĩra mũigithia witũ. Na kĩndũ kĩa project ya mbere ĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩthioko. Oh, Kĩthioko. Kĩthioko, a very strategic project. Na twĩna project ĩngĩ ĩgũ o haha hakuhĩ handũ hetagwo Mala, na tũgũcoka tũmĩarĩrĩrio nayo. Haya, reke tũkĩambĩrĩrie ĩno ya nĩtwakĩambĩrĩria ĩno ya mbere ya Kĩthioko. Yes. Haya, Kĩthioko rĩ, nĩ njũrĩ nĩ andũ aingĩ nĩmokĩte haha na makaiga nĩ marendia Kĩthioko kana nĩ gũkoretwo na Kĩthioko, but we nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie ũhoro wa Gĩthioko? Why Kĩthioko? Niĩ rĩrĩa ndathire Gĩthioko rĩa mbere rĩ, story yakwa na Gĩthioko yambĩtie Matu. Nĩ twendetie Matu. Na ngiuga mũthenya Kana twambe tuone mbica. Ehe. Yeah. Ta walk through. Yes, so this is Kithioko town. Harĩa ona that white kĩrĩa nĩ petrol station ĩ hau, mũgũnda witũ wĩ kĩanda wa that petrol station. Ũngĩrora hau direct opposite that petrol station, our project is behind there. Oh, nĩ ndona. Nona hau hena kĩrĩa ya white. Ĩrĩa nĩ rami ndĩrona rĩu ndĩ haha. Ĩyo nĩ rami. Wĩ mũgũnda gwitũ ũrona ngari ikĩhĩtũka bara. Oh. And that is Thika Garissa highway. So ndauga nĩ kĩndũ strategic na nĩ kĩndũ niĩ ingĩgũra. I mean what I say. Yes. Aya, rĩu reke tũgĩũke atĩ watu mwanjĩrĩirie kĩrĩa gĩatũmire kĩa kũgucĩrĩria Gĩthioko rĩ, nĩ tondũ nĩ mwambĩrĩirie kwendia Matu. Mũrĩ o Zahara. Yes, tukiendia Matu rĩ, nĩ twagĩire na some inquiries, andũ makĩambia kuga nĩkĩ kĩngĩ tũngĩona, gĩkuhĩrĩirie bara, gĩkuhĩrĩirie rami, na kĩndũ quite affordable. Na tũgĩikaikũrũka na hau kĩanda, tũgĩkora taũni ĩgwĩtwo Kĩthioko. Taũni ĩyo nĩ taũni well positioned, ingiuga strategic. Kũndũ kwĩna andũ maraikara, kũndũ kwĩna activity nyingĩ mũno irahanĩka, no ũkĩhĩtũka ndũngĩmenya until ũtwarwo nĩ mũndũ, nĩ andũ ta Zahara, wone nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Oh, koguo Kĩthioko rĩ, ĩ mbere ya Matu. Ũkũhĩtũka Matu, it's around 20 to 25 minutes drive kuma Matu town, na ĩrĩ o bara-inĩ. O toguo mwĩrorire na project-inĩ itũ rĩ, mũgũnda ũrĩa tũrehete haha wĩ hakuhĩ mũno na rami. Yes. Tareke njũrie kĩũria kĩngĩ. Haha rĩ, rĩu twakinya Kĩthioko rĩ, tũgũthiĩ ha? Nĩ tũgũkorwo tondũ kwĩ mũndũ ũtekwenda nginya gũtwarana na inyuĩ, kwenda gũthiĩ kwĩrorera ika rĩ, tũgũthiĩ ha? Twakinya Gĩthioko town rĩ, tũgũthiĩ just another 5 minutes drive along the tarmac, na ũgũthiĩ a town ĩtagwo Mbakini. Mbakini. Mbakini, yes. Mbakini. Wakinya hau shopping center. Ya Mbakini. Ũkwamba ũgũcemania na petrol station ya ĩyo ngũmuonagia haha. It's white in color. Wĩ hau warora mwena wa opposite, nĩ ũkuona bara ĩrĩa ĩthiĩte mũgũnda-inĩ witũ. Yes. Koguo kuma bara-inĩ ĩyo rĩu highway rĩ, nginya harĩa mũgũnda ũrĩ tũraria ũhoro wa mita cigana kana 100 kilomita meters. cigana? 100 Ti meters. kilomita nĩ mita. No, no, we are talking of 100 meters. Yes. Koguo rĩ, 100 meters, my own estimation iranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ harĩa shopping center, beacon ya shopping center ĩthirĩire. Yes. Nĩ harĩa rĩu nĩwona shopping center, of course, o mena kĩrĩa cia leasehold, Lakini ithuĩ twĩ thutha wao, twĩna freehold. Kũu nĩ the first plot after the town, Yes, after the yes. shopping center. Yes. Kũu nĩ kũndũ prime. Very prime. Very prime. Haya, nĩ njũĩ nĩ ũthiangĩte kuna, of course, ũgatwara andũ, ũgathiĩ ũkona. Rĩu nyeke nyambe ngũrie kĩũria kĩrĩa gĩtagwo the elephant in the room. Yes. Ũrendia atĩa? Tondũ ndũngĩkĩnjĩra mũgũnda mwega ũguo, ndũranjĩra thogora. Tondũ nĩ rĩa mbere ritũ gũkinya haha rĩ, Yes. tũkire na offer price, na market value ya hau tũrendia thaa ici rĩ, it's around 250,000. Lakini as our first discount twakinya gũkũ rĩ, tũkũheana mũgũnda ũcio na 180,000. 180. And 80,000. Ũyũ nĩ mũgũnda ũriganĩtie na shopping center. Yes. Koguo nĩ ta taũni. Yes. Na taũni no ĩrĩgĩkũra. Yes. Nĩ mũtirakũririe Matu. Nginya rĩu nginya ndaigua gũtiragũrĩka. Matu thaa ici kuona mũgũnda wa ngiri one eighty no ũthire kilomita ta 20 thĩinĩ. Kuma rĩu rami-inĩ. No ũthire kilomita ta 20. Yes. Na haha tũraria ũhoro wa mita igana rĩmwe kuma Mita igana taũni-inĩ. rĩmwe. Ona no ũrũgamie ngari wĩ mũgũnda, ĩgweterere. Ũngĩaka hau ũkũrũgamia ngari, njeterera njũke. Haya, nĩ harĩa, tondũ nĩ ga stage-inĩ rĩ, nĩ harĩa matatũ yũkaga nginya ĩgatonya na hau kũrora kana andũ nĩ marathiĩ. Yes. Rĩu ta njĩra atĩrĩ, 180 nĩyo mũrendia. Mũndũ ũtarĩ na mbeca ici ciothe hamwe cash? Ũrĩa twĩkĩte rĩ, ona twauga 180 ĩ cash, nĩ tũkoragwo na flexibility. Nĩ twĩtĩkĩrĩte one, no ũrĩhe ngiri 180 within a month. To us that is cash. Oh, koguo ingĩũka ndĩhe ũmũthĩ, rĩngĩ ndĩhe 50, next week ndĩhe 50. Ũrĩkie by within 30 days. To us ĩyo nĩ cash. Okay. Na ũngĩgĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiathia, nĩ tũheaga andũ installments. Tũtiendaga kuga nĩ fixed, tondũ andũ matihanaine. He mũndũ ũgũkenio nĩ mũgũnda awende, no akorwo rĩngĩ hinya wake rĩ Ndũkinyĩte gũtwarana na wa installments. So mũndũ ta ũcio nĩokaga obici, tũgathikanĩrĩria na tũka walk a journey hamwe. Yeah. Koguo rĩ, ta rĩu hena thogora ũracenjia kuma rĩu, kuma ĩno cash 180 gũthiĩ installments? O ta ũrĩa ndakwĩra Gĩthĩnji rĩ, nĩ tũrahe andũ value nene mũno, na ndakwĩra the price that we are giving is discounted. And even installment ĩrĩa tũngĩkũhe rĩ, we just add like 15,000, so ũkũrĩha 195,000, na I don't think that is much ũngĩthimithania na value ĩrĩa tũrageria gũkũhe. Yeah. He mũndũ wakũgeithia mũno na nĩ akena mũno. Kumbe nĩ ndamenya nginya kwanyu gĩcagi. Ngeithĩria Steve mũno. Ũmwĩre nĩ ageithio nĩ andũ akwa kũrĩtwo Gatang'ara kũrĩa. Nĩ Gatang'ara kana nĩ Gatang'ara, yes, Getagwo Gatang'ara kana Gatang'ara? Gatang'ara. Gatang'ara kũrĩa Kangema. Na nĩ twakena mũno. Wĩtagwo Njũgũna wa Mwangi. Ndĩmwĩtaga, nĩ ndĩmũcaragia ngecaria maũndũ megiĩ ũhoro wa governance. Nĩ expert wa Ũcio governance. ũngĩmũria marĩa ahĩtũkĩire Nairobi ĩno rĩ, no akwĩre. Nĩ mũrata wakwa mũno. Nĩguo. Na nĩndakĩmũgeithia. Haya, rĩu ta rĩu ingĩenda gũthiĩ kũgũra mũgũnda ũgĩthiĩ rĩ, mũtwaranaga site rĩ? Ah, rũciũ. Rũciũ twĩna Thursday. very special site visit ya mũndũ wothe ũngĩenda gũgathiĩ mũgũnda na nĩ arona ndangĩeterera. Rũciũ nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ mwena wa Gĩthioko, na tumaga obici kĩndũ kuma thaa 3, na reke ngwĩre, ũkuma obici thaa 3 na thaa 8 tũgũkorwo tũgũcoketie Green Spot. Kũu ti kũndũ kũraihu. Wonete mũgũnda, rĩngĩ tũkarũgama handũ tũkanyua tũmaĩ na tũgacoka obici. Yeah. He kĩndũ kĩngĩ ndĩrona gĩkĩũrio. Koguo wanjĩra mũndũ angĩenda, mũndũ rĩu angĩenda kwaranĩria na inyuĩ gwĩka atĩa, mũndũ angĩenda rĩu gũgathiĩ site kana gwĩka maũndũ ta macio? Ndauga namba itũ ya thimũ ĩyo nĩ thaa ici. My colleagues office no nĩ mekũmĩoya wahũra thaa ici, na nĩyo 0716 66 44 55. Haya, rĩu ndĩrenda twambe tũtanathiĩ kũrĩa Malaa-rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ no ũrakĩrora nĩ maũndũ marĩkũ mũrathiĩ mũkĩonaga hĩndĩ ĩrĩa mwakua andũ? Nona nĩ ithuĩ mũtithiaga na andũ site ta rĩu, andũ makaihũra kanicani, angĩ makaihũra gabathi, mũgathiĩ nao. Nĩ issues irĩkũ mũrona cirabatara ku address ciĩgiĩ mabataro ma andũ, na inyuĩ mũracihandwo atĩa? Niĩ kĩrĩa hotete ku observe rĩ, realizĩte andũ nĩ maretha kũndũ kũraihu na kwao. Like ta rĩu ũngĩrora ithuĩ gwitũ, tuge Mũgĩkũyũ rĩ, mĩgũnda mĩingĩ ta gwitũ Mũrang'a, mĩgũnda nĩ yathirire. Ũrakora mwagayana na brother yaku rĩ, akorwo nĩ ta kahũa no ũrĩmire gĩtina kĩmwe kana igĩrĩ. Na wakinyita. So andũ arĩa aingĩ maroka rĩ, maroka na the mind ya ti kũigithia atĩ agũre mũgũnda ũcio ũikare hau. Aragũra mũgũnda ũcio eke ũndũ na naguo kana ambie ũtũũro mwerũ itũũra-inĩ rĩngĩ rĩ kũraihu na kwao. Nĩ tuonete nginya andũ rĩngĩ ũgakora mũndũ nĩ arĩ na issue ya rĩngĩ arĩ kũndũ, issue cingĩrĩte mũno, drug addiction ciĩkuo nyingĩ. Ũgakora andũ nĩma rĩngĩ family nĩ yanyitana yeheria ũmwe wao, rĩngĩ mwana wao rĩngĩ ũrarĩ in a bad company in a certain area, makamweheria itũũra rĩu, makamũtwara kũndũ ta Kĩthioko, makamũthondekera kamũci na makamũhe tũmaũndũ kaũndũ angĩhota gwĩkaga hau, akeherio environment-inĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo yamũthũkĩtie. Ĩni tondũ aikara harĩa rĩ, angĩkorwo nĩ gathigara aratigire kana gacohi, no marĩmũringagĩrĩria makamwĩra we no tũramenya no thikũ igĩrĩ, yani marĩmũnyũrũragia. Rĩu ũgakora nĩ ĩrahota nginya gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ. Rĩngĩ mũndũ ũngĩakoretwo na rĩngĩ ore agacoka nĩ family ĩgacoka kũhota kũmũcokia na mũciĩ na kũmũthondekera, kũmwera mũgũnda handũ na ĩkamwakĩra na ĩkamũteithia na kwambia biacara, tondũ kũu kwambia maũndũ mangĩkũhe mbeca ti wĩra mũritũ, tondũ rĩu kũndũ ta Gĩthioko, tuge thaa ici ona ũngĩthiĩ nakuo no ona ũkĩũrũra ũguo nĩ ũrĩcemania na andũ, mũndũ ũrarĩithia tũbũri twake. Mũndũ ũcio athiĩte rĩngĩ akagũra mũgũnda kuota handũ kana nuthu, agoka akanyitithanĩrio mburoti, akagũra, agaka kamũciĩ kanini, acoka agaka tũcegũ twake twa Twa mbũri. Twa mbũri. Koguo rĩ, na njĩra nguhĩ rĩ, mũtiendagia 50 by 100, mwendagia nginya quarter? Aca, 50 by 100 is the minimum. Mũndũ ona angĩenda ĩka 2, angĩenda ĩka 5. Cinyitanu. Cinyitanu. Nĩtũĩkaga ũguo. Nĩ tũgũcoka Gĩthioko baadaye, no ndĩrenda twambe tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Malaa. Ta twĩre ũhoro wa Malaa na nĩkũ. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtarĩ waigua rĩtwa Malaa. Malaa nĩ kũndũ kũngĩ very interesting. Na Malaa ĩ along Kangundo Road. Kangundo Road, no nyambirie Rwai. Gwĩciria hau nĩho andũ Rwai rĩu mangĩnyita nĩmekũnyita. mũno. Kuma Rwai, wauma Rwai ũthiaga kũndũ gwĩtagwo Kamuru, ũkauma Kamuru ũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Joska, ũkauma Joska ũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Malaa. Oh, Rĩu ithuĩ twĩ nĩkĩo handũ ĩtagwo hetagwo Joska Malaa. Ĩkĩo ĩtagwo Joska Malaa. No taũni icio ciothe ngĩcigweta no wĩcirie nĩ taũni ci kũraihu mũno na each other. No thaa ici tũngiuma nawe Gĩthĩnji haha tũingĩre Rwai, ndũngĩmenya tũgĩkinya Malaa. Tondũ nĩ cianyitanire. Nĩkuo gũkũ rĩu. So rĩu ĩyo nĩ ũkĩingĩra gwitũ mũgũnda. Na ndĩramakire mũno mũgũnda, tũkĩgũra mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ tweraga andũ thitima nĩ gũka iroka. Na ũngĩrora thaa ici, itingĩ, nĩ njĩkĩre already. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wagũrire tũkĩambia, kana ũrĩa ũkũgũra thaa ici, in a few months, ti ĩrĩa ĩragwo ya years, in a few months, nĩ agakorwo onete value ya mũgũnda wake. Kĩũria. Yes. Handũ haha rĩ, kuma wakinya Malaa, kuma barabara ĩyo ya ĩtagwo atĩa, barabara ĩyo nene ĩtagwo atĩa ya gũthiĩ Koma? Tũthiaga wakinya Malaa town rĩ, he substation yakagwo ya thitima ya Ketraco. He bara ĩyo ĩthiĩte na Ketraco. Actually mũgũnda witũ ũhutĩtie bara ĩyo ya gũthiĩ Ketraco, which is a very major road, ĩrĩa ĩgoka to be part of the Greater Eastern Bypass, ĩrĩa ĩthiĩte ĩkanyitana Kĩrĩma Mbogo, ĩgathiĩ ũguo nginya Thika Garissa Highway. So in future bara icio kana those properties, they will be very high in value. Tareke njũrie kĩũria, kũndũ gũkũ nĩkĩ mũndũ agĩka nakuo, tondũ ndona nginya hĩndĩ ĩyo ngwĩroragĩra video yaku ndĩrona nĩ gwake. Nĩ no mũno ngĩ encourage mũndũ enda Rĩu mũndũ niĩ ũracaria kĩ? Gũkũ no encourage mũndũ ũrenda gũthiĩ gũikara. Settlement. Yes, gũkũ nĩ kũndũ ũngĩthiĩ thaa ici wake na wĩikare, tondũ ngũhe rũgano rũmwe rwa area ĩyo ya Malaa. Nona belt ĩno ya ĩno ya mahiga ma Ndarugo ĩikũrũkĩte from Juja, that belt has gone all the way to Malaa. So andũ a Malaa matigĩra mahiga Juja, marĩ kĩrĩa ciao na kũu kware ciao na kũu kĩanda. So mũndũ wothe ũrenda gwaka that area, construction ya area ĩyo nĩ very cheap, tondũ mahiga rĩrehagĩrwo kuma hau hakuhĩ. Na toguo wona bara ĩyo ya kũingĩra Ketraco is a major road, na nĩ bara thirikari ĩyo yenyewe ĩmaintainaga nĩ ũndũ wa gũkinya Ketraco substation. Koguo gũkũ mũndũ no ake, no ũrĩme, tarĩu kwĩ mũndũ ũngĩgũra aige? Ĩĩ, rĩmwe ũngĩthiĩ kuo kũrĩmĩtwo rĩ, rĩmwe no ũrigwo kana wĩ Malaa. Ĩĩ, tondũ mbembe iria andũ marutaga kũu nĩ mbembe nyingĩ. So the moment ũngĩkorwo rĩngĩ ndũrĩ ready gwaka rĩ, nĩ kũndũ ũngĩiga mbeca ciaku na ũhotage kuonaga kĩndũ na imera iria iroka. Haya, kĩũria, mũgũnda ũyũ ũrakinyia mbia cigana? Mũgũnda ũyũ tũrawendagia 595,000. 595. 595. Nĩona price nĩ ngaidaga mwĩroreri akamenya wa kũgendio kĩndũ ngiri magana mana matano ma naite rĩ, nĩ mũgũnda kũndũ prime. Yes, 595, but we have an offer. We are doing this land for cash buyers, tũkũmĩendia 495,000. 495. Na nĩ nga challenge mũndũ athiĩ arore how the neighbors are selling, amenye it's actually an offer. Na also onayo ina installments, tutikorwo twĩ fixed in terms of pricing. Nĩ tũretĩkĩria andũ onayo marĩhe in installments, na installment yayo yũkaga 550,000, tondũ again the value ya property ĩyo it's a bit, it's very high, it's higher than that. And that area nĩ twendetie other projects, so ona nĩ njũĩ client amwe maraka twendeirie mũgũnda, na amwe ao mokire tarĩ actually marehete arata ao. Ĩĩ, o ĩ kwĩ mũndũ ũkaga na mũrata. Ũmwe arehete mũrata wake, akiona hĩ ĩkarĩ kũ gũkũ mũgũnda ũrendio wega ũũ, na akĩdecide kũigithia, na rĩu nĩ gwaka araka. So iroto rĩmwe rĩ nĩ ciambagia even in the unexpected ways. Haya, namba ya thimũ na harĩa mũkoragwo nĩgetha mũndũ angĩenda kwĩgĩra mũgũnda ũyũ wa Malaa, 595, 495 495. Nĩ ofa yanyu ya mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Mũndũ oka aigua aratũiguire Inooro, we are selling it at 405,000. So namba itũ ya thimũ o rĩngĩ nĩ 0716 66 44 55. Na mũndũ ũngĩigua no ende gũtũcerera obici, Ithuĩ tũtirĩ a briefcase company. Ĩĩ. Ithuĩ twĩ handũ tũrokaga ithuothe na ũgũtũkora hau, niĩ na aruti aitũ othe a wĩra, na tũkoragwo harĩa Green Spot Towers, twĩ 7th floor, office number F7. Cokera namba, tondũ kũrerwo nĩ wamiuga na ihenya mũno. Tũthi kahora, namba. Okay, namba itũ ya thimũ nĩ 0716 66 44 55. 0716 66 44 55. Haya, gũkũ wanjĩra mũgũnda ũyũ nĩ gĩthimi gĩa kĩ by kĩ? It's 50 by 100. Na mĩgũnda itũ yothe twakwĩra nĩ 50 by 100, ĩkorwo ĩ 50 by 100. Na ndĩramakire mũno, one of our client wĩ Qatar atũmĩte a surveyor, ithuĩ tũtekũmenya. Ndĩronaga TikTok, surveyor gwitũ mũgũnda agĩ confirm size yake ya mũgũnda ya Na ploti. Yes, na aka verify andũ aya rĩ marendia mũgũnda size ĩrĩa ĩkĩte atĩa. Yagĩrĩire. Yeah. Ona tinyu mũramũtũmĩte, nĩ mũndũ ũngĩ atũmĩtwo Niĩ nĩ ndonire client. Ndatũmĩirwo TikTok, ngĩona hey, and that's why nĩ wega gũkoragwo wĩ mwĩhokeku, na that's what we stand for. Actually, our slogan ĩkoragwo ĩ honesty. Ũngĩrora logo itũ yandĩkĩtwo Zahara Honesty. Ĩtagwo Zahara Honesty hau kĩanda. Yes. Ona mũtirĩ na maũndũ maingĩ mũrongerera. Ithuĩ tũtiaragia maũndũ maingĩ. Honesty. O kwĩ- Wĩhokeku. O kwĩhokeka tu. Haiya, itanjĩra atĩrĩrĩ, kamĩra tumĩte gũkũ mwena wa Malaa, mũndũ no aime Malaa na oke Nairobi wĩra? Yes. Kuma haha tũrĩ thaa ici rĩ, tũngĩtua gũthi Mara nawe rĩ, within 40 minutes twĩ Mara. Let's say tuongerere ndagĩka ta 10 cia gũkinya mũgũnda, so let's say in, One hour. in an hour mũndũ aruta wĩra Royal Media nĩ aumĩte Mara na agakinya office. Yes. Na na nyambe njũrie atĩrĩ, koguo ingĩkorwo hotete ta rĩu mwaka ũguo ũrathira hote gũkorwo nĩ hithĩte kamita kamwe ũguo handũ, nĩ ndĩramini nĩ ngũgũra mũgũnda na nyanjie gwaka na ngorwo thiangĩte? Reke ngwĩre, ithuothe tũkĩambia mwaka rĩ, twarĩ na goals. Matanya. Na matanya. Na no kohe mũndũ, of course nĩ andũ aingĩ mũno, mũndũ akoretwo akĩiga mbeca handũ. Karimũ. Ĩĩ, karimũ, andũ karimũ kana o handũ bengi kana sacco, na mũndũ ũcio tondũ ndarĩ arabangĩra wega mbeca irio icio ũrĩa gwĩka nacio, andũ acio mbeca ici gũtirĩ andũ mako gũtirĩ ũndũ hĩndĩ andũ makoragwo marĩ atana ta hĩndĩ ya mambura. Andũ njũrie kwanza, I'm a victim. I'm guilty as charged. Yani ndimenyaga kĩndũ kĩrĩa gĩũkaga thigũkũ-inĩ kana hĩndĩ ĩrĩa tũraingĩra thigũkũ-inĩ rĩ, mũndũ akorwo na hinya na mbia. Ũkoraga mũndũ no kũ ona wacemania na mũndũ ta ũyũ, ũkoraga nĩ ũmũheire kĩ kĩndũ. So niĩ ingĩ advice andũ aitũ atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ tũtigĩtie twĩ in the last quarter ya mwaka. Actually, mweri wa mbere nĩ wathira, tũtigĩtie mĩeri 2 ya the last quarter. Na what I would advise andũ aitũ nĩ rĩrĩ, no mbeca icio ũigĩte, tiga gweterera ũgeciria ũrĩa ũgwĩka nacio. Kaba ũthiĩ ũcigithie handũ na ũcigithie mũgũnda-inĩ, tondũ one, ta rĩu ũguo ndauga, mĩgũnda itũ ĩyo on offer, na them gũkorwo ĩ on offer nĩ kuga atĩrĩrĩ, no ũkorwo ũgĩũka January ũgĩciria ũgoka kũgũra January rĩ, wakora bei nĩ yekire atĩa? Yambatĩrire. No mbeca ici wĩ nacio rĩ, no ũcihũthĩre ta deposit kana kũbook mũgũnda tũtirithanie kaho kahora. No mwaka ũgĩthira nĩ wakorwo ũkiuga atĩrĩrĩ, ndĩna mũgũnda. Na ithuĩ akorwo he kĩndũ tũtaceragĩrwo gĩthĩnji, nĩ kũheana title deed. Ĩĩ, ti atĩ tweterere andũ 10, nĩ akorwo nĩ mũndũ ũmwe. Arĩkia kũrĩha. Ũcio nĩwe wĩ ũmũthĩ, title deed yake yambie gũprocesswo ũmũthĩ, tondũ mũgũnda ũtakĩrĩ title rĩ, nĩkĩo wakĩenderia andũ. Haya, nĩ tũgĩthiĩ tũcoke kũrĩa gĩthioko rĩngĩ. Gĩthioko nĩ ũnjĩrire nĩ wakorwo watatarĩria ũhoro wa gĩthioko, watwĩra atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ mũndũ no arĩme na no aige tũbũri, no aige tũgũkũ. Talk us through tũnyite in terms ya, tondũ mũgĩkũyũ ũrĩa ũrakwĩra na mũndũ ũrĩa niĩ cambiki wakwa ũtũragĩra Inooro rũcinĩ rĩ, enda kũigua value ya mbeca ciake nĩ kĩ. Reke kaũndũ nyonete kangĩ andũ magĩka thĩinĩ wa kĩthioko, na amwe nĩ maokĩte magatũ consult na tũkamateithĩrĩria. Wagũra mũgũnda rĩ, tiga kũgũra mũgũnda wĩikare hau. Ĩtagwo speculation. Ĩ, o ũgĩspeculateaga rĩ, tondũ mũgũnda ndũkĩrĩ hĩndĩ ũka lose value rĩ, mũgũnda wĩragwo is a factor of production. You're Actually, right. is the major factor of production. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩikarĩte ya indo, ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũtue gĩthaka wĩikare o ũguo, wagĩrĩirwo nĩ wambie gwĩka kaũndũ naguo. Na kũndũ ta gĩthioko rĩ, nyamũ ta ndengũ, njahĩ, njũgũ, cereals icio Nĩ ciĩkaga wega mũno, na nyamũ ingĩ ciĩtagwo yellow beans ndĩrona andũ makĩrĩa mũno, cirakorwo ci healthier than the rest. Ũrakora andũ mũndũ nĩ akuoya akuota anĩka oke harĩa kona-inĩ auge atĩrĩrĩ, ngwaka o kanyũmba ka mũruti ũmwe wa wĩra ĩ, na gũkũ rĩ nyambie kũhanda kĩ, kũhanda mboco kana ndengũ kana kĩ. Na ũgũkora mwaka ũgĩthira mũndũ ũyũ agũrĩte mũgũnda ngiri 180, ũgũkora mũgũnda arĩmĩte ta imera igĩrĩ na akahota gũkorwo acoketie mbeca nyingĩ gũkĩra iria. No mũgũnda rĩ, na mũgũnda no ũrongerera kĩ? Value ĩrĩa aũgũrire, tarĩu korwo nĩ gakari ndoete ngĩanjia kũruta wĩra nako rĩ, nĩ kanjokeirie mbia, no value yakwa nĩ ĩthiĩte thĩ. Ũgũkorwo na ke nuthu ya mbeca iria wagũrĩte. No mũgũnda mbeca iria ndagũrire tiguo ngwendia, na nĩ ũnjokeirie mbia ciakwa. Na Ũguo nĩ nĩguo handũ ndagĩrĩirwo gũtwĩra. ũngiuga, yes, na ũngĩkorwo na mũndũ rĩngĩ ona hanyu ona ndarĩ wĩra ũngĩ arutaga rĩ, kũu nĩ kũndũ ũngĩhota gũtwara mũndũ ta ũcio, ũmwambĩrĩrie kaũndũ na athereme. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũrĩa mbũri ciaranaga? Ĩĩ, mũno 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 mũno. Mbũri multiplyga ihenya mũno. Njiguaga mbũri nĩ gũciara maita merĩ mwaka. Yes. Nĩ njĩragwo nĩ Kamau wa Laneti. Yes. Ĩĩ. Nĩ ũgũkora mbũri within a very short time mũndũ ũcio nĩ agĩa rũru rwa mbũri, na rĩu mũndũ angĩgĩkinyia mbũri cigũkinya 100 rĩ, mũndũ ũcio ti gĩtonga? Nĩ gĩtonga. Yes, so there is hena value nene mũno thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Gĩthioko. Mũgũnda ũyũ tũrawendia mbia cigana? Tũrawendia 180,000 na ndoiga nĩ offer price, na kwĩna installments, na ndoiga ngiri icio 180 mũndũ no arĩhe within a month. Haya, rĩu njĩra andũ, he indo maroraga andũ ta social amenities, thitima, maĩ, barabara, maũndũ ta macio. How about them? Mũgũnda witũ wĩ bara-inĩ, koguo nĩ kuga na wĩ shopping center-inĩ, koguo nĩ kuga maĩ marĩa mothe macavaga shopping center maracabu mũgũnda kĩ Ũyũ. Gũtirĩ shopping center ĩtarĩ thitima. Thitima ci hau bara, ona hau opposite ndwakĩona hena station. Petrol station ĩrakwo hau. So that means it's a major town and a strategic place. Macukuru marĩa me kũu tũtingĩiganĩra ithuothe. Yes. Kĩũria kĩngĩ, wanjĩra gataũni kau getagwo Mbakini? Mbakini, yes. Mbakini. Koguo mũndũ angĩthiĩ Gĩthioko agĩe Mbakini, akora mũndũ hau no amwĩre angĩkorwo ndegũthiĩte na inyuĩ, no one kĩndũ no ige onio Mbakini, onio mũgũnda wa Zahara. Yes. Marangi manyu makorwo mahana atĩa nĩgetha mũndũ akahĩtania marangi? Ithuĩ tũkoragwo na marangi matatũ. Our main colors nĩ purple na mustard, no nĩ tuongagĩrĩra white. Yes. Purple, mustard and white. Yes. Ĩĩ, marangi mau ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ ndĩmonaga na Ramogi TV. Twathurire marangi mau tondũ nĩ marangi onawe wona ndũngĩriganĩrwo. Nĩguo. We consider them warm, na tukiendaga mũndũ akinya Zahara rĩ, akaigua e mũciĩ. Ta njĩra mwamũkagĩra ageni atĩa, tondũ ndacokire kuga customer nĩ iranegena. Ĩĩ, customer nĩ icokete kũnegena ikanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndathire kũu ngĩarĩrio ũru. Ta njĩra kwanyu kana nĩ mũigĩte mĩtaratara mĩega nĩgetha andũ aya ndakũrehera aya magũkũhũrĩra thimũ na mekũhũrĩra andũ anyu a thimũ matiritwo wega? Akorwo he kĩndũ twĩkĩrĩire mũno ta Zahara, kĩndũ gĩetwo customer care, na twensuaga the moment wahũra thimũ, kuma kũhũra thimũ, kuma gũkinya ofici, kuoywo ofici ũtwarwo site visit, nĩ experience ũtakenda kũriganĩrwo. Ĩĩ, tondũ wakinya ofici, actually mũndũ wothe aingĩra ofici gwitũ no nginya ambe agũthwo gĩkombe gĩa kahũa, nĩguo akorwo nĩ ũkũnogete na ũkanegenio na kũu, hakiri ikamba igeka atĩa? Ikahorera. Ikahorera na ũkaheo gĩkombe kĩa maĩ. Yes. Steve Maina kuma Gatang'ara. Gatang'ara. Gatang'ara, kũndũ gwĩtagwo Kangema. Ndĩrenda ũnjĩkĩre summary na ndagĩka ĩmwe tu tondũ nĩyo tũtigarĩtie, ya kũrĩa guothe twathiĩ, na tũrendia atĩa, na site visit nĩ rĩ? Okay. Ngwambĩrĩra na kũndũ gwĩtagwo Kĩthioko. Kĩthioko ũrĩa ndauga ĩ Thika Garissa Highway. Twĩna mũgũnda wĩ just 100 meters kuma Thika Garissa Highway, na tũrawendia ngiri 180, mbeca iria ũngĩrĩha na mweri ũmwe kana ũrĩhe na installments at 195,000. Tuthiaga site visit every Wednesday and Saturday, no twĩkaga special arrangement for groups. Yeah, so then twĩna mũgũnda ũngĩ wĩ Mala, Mala town, ũgũthiĩ through the Mala Ketraco Road. Na ndĩrona mũndũ akĩnjĩra nĩ kilomita cigana kuma kĩrĩa Kangundo Road? Yeah, we are, it's 7 kilometers Kuma Kangundo Road? Yes. But touching that road ĩyo ndakwĩra, na tũheanaga actual nĩguo woka wathima ũkore nĩkĩ. Nĩ ũrĩa ndakwĩrire. So twaranaga kũu o mũthenya. Actually, ona mũndũ angĩkorwo nĩ arenda gũthiĩ site visit ũmũthĩ mara, nĩ ngũthiĩ na nĩ ngũmũtwara kana nĩ agũtwarwo nĩ andũ arĩa me obici, no no nyende mũno ngorwo ho ndware mũndũ wothe ũgũka ũmũthĩ. So namba itũ ya thimũ nĩ 0716 66 44 55. Mara tũrendia 495,000 Cash price. Na title deed itũ ndĩkĩragia thikũ 30. Once you are done with the payments, 30 days, you have your title deed. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Steve Maina, na ndamenya na tũgũtwarwo break nĩ andũ metagwo a kũndũ gwĩtagwo Gatang'ara, gwĩtagwo Gatang'ara. Ĩĩ, na no njĩtĩkĩrie ndĩmageithie. Mageithie, reke mageithie andũ a Reke Gatang'ara. ngeithie andũ othe a Gatang'ara. Mambĩrĩirio nĩ maitũ witũ, etagwo nyina wa maingĩ, and my brothers arĩa me mũciĩ, na family yake, na ngĩgeithie.